Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inooro TV ngwiraga ndi mwonjoria na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na makinya mathaa maria ngwiraga ni matabarira ya wonjoria na uthunduria. Asante sana ni tondu wa guthii na mbere na gutwirorera na muthenya wa umuthi guceretie thiini wa kaunti ya Naikuru mwena wa Thubukia nikuo tugucemania na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na kira eka guku mwena wa Subukia kianda sana. Namba yako SMS ni 22488 hadi Facebook ni Inooro TV. Karibu sana muthuri thiini wa session ya Inooro TV utwire witagwo atia na hihi urutana na kambuni iriku na mukoragwo ku na niki mugikaga. Amaritwa njitagwo Boniface Njoroge na ngoragwo na kambuni itagwo Jordan Merchants mwena wa Subukia kuma tauni ya Subukia ni kilomita 2 nginya haria turi. Bona Njoroge no nyende utwire ni tondu wa hihi mundu utananyita uthathore na njira njega kambuni ya Jordan Merchant hihi niki mwikaga kuo na muthondekaga indo cia muthemba uriku? Okay, Jordan Merchants tuthondekaga indo cia mabati kana iria ihuthagirwo thiini wa miako kana micii itu ni indo ta thagiri, tugathondeka gutters ikitekaga mai thiini wa manyumba, tuthondekaga mathanduku maria maigaga nguo thiini wa micii na tukathondeka nginya ngarani iria cithambagia cihuthagirwo guthambiria floor na ndo cia gukamira bado no tuthondeka guku gwitu. Right, no nyenda riu ningi unjire wambiriria atia kambuni ino yaku na ukoretwo ikura na njira muthemba uriku na ni amukoretwo mugitirithania nao kibeca nigetha kambuni yaku igikure na ikorwe kinyete haria kinyete muthenya wa umuthi? Mbere biu ndambite gukorwo ndi handu ndandikitwo kindu makiria miaka 5 kuria nderutire wira uyu, ngicoka mwaka wa 2015 ngihingura wira wakwa na ngikiambiriria guthondeka tuindo tumwe uguo, na hindi ria ndambiririe wira ucio kenjuge ni gukoretwo na challenges nyingi, no ni ndeithiriirio ni bengi ya Equity ni gukorwo ni makoretwo mapurite part nene muno thiini wa wira uyu, ni gukorwo hindi ria ndambaniirie nao ni mahurire njeki na ngihota gukorwo ngithondeka indo iria thondekaga na tumaundu njikangite through Equity Bank. Undu wa keri ningi ni murata wa hakuhi muno ni gukorwo riria ndamakaira kwi hindi ingikorwo ndina wira muingi no nenehe ungire ngakorwo ndire na raw materials na ndire na mbeca cia kugura, no ni nguthukaga ku Equity na tukaraniria nao na makanjohorera kindu fulani ngahota gutwarithia wira wakwa. Naguo murihire wa runi ni mwega muno ni gukorwo andu acio makorwo me transparent na ni andu me raithi muno, mirihire yao ni miega muno. Ndina itanya ria kunenehia wira uyu nigetha warame na ukorwo giteithia andu. Njira iria ingihuthira njuge no njira iyo ya gukorwo twi hamwe nao na nigetha nimekuhota kundwarithia ikinya riu ringi ni gukorwo ni arata hakuhi muno. Undu ucio ngienda unjire ni horo konainie na mutaratara wa guthondeka indo ngurani cio wa kenyonia. Hena thagiri, kwina gutters, kwina ngarari na indo igitiganite, no nyende unjire riu o kindu mutaratara wake wa gwithondeka ukoragwo hana atia? Ngwambiriria no horo wigie thagiri kuri uria twarikia kugura mabati macio ri hari uria turenga kuringana na size ya uria mundu arenda, ni gukorwo iriko ire size 3 twitaga large, medium na small. Riu yarikia gutinio ibati ricokaga rigakunjwo rigathondekwo ni fundi rigacoka rikarehwo haha nja rigekirwo ihiga rigacoka rigathie mwena wa rangi. Iyo ni mwena wa thagiri. Yarikia rangi riu no guthie thoko. Nayo ngata ya gutega mai iyo niyo itakorwo na wira muingi muno tondu ndikoragwo ikinindi rangi. Iyo no gutinangia na gukunjwo uria kunjagwo kuringana na measurement. Tukorwo na size igire cia ngata, he size ya long 10 tuga ni fiti 10 na iyo ingi ni fiti 5 na nuthu. Yarikia gukunjwo ndiri undu ungi no guthie thoko. Na rio ithanduku na rio ri wira rihana thagiri rigutinangio kuringana na measurement uria ihana, rigathondekwo rigacoka rigoka rangi-ini. Indo ingi twakaga ni nyamu cia kumombera mob cans.
na ndo cia gukamira icio itire wira muingi tondu no gutinangia na gukunja ikarikirira na gwikirwo pati na rangi. Ndeto ingĩenda ũnjĩre nĩ ũhoro konainie na raw materials mũhũthagĩra irĩkũ na ningĩ mathogora macio mahana atĩa ũkĩringithania rĩrĩa wambagĩrĩria na rĩu thaa ici ũragĩthiĩ na mbere na wĩra? Ũhoro wĩgiĩ raw materials tũgũraga Naikuru nĩkuo tũgĩra materials citũ. Ngĩambĩrĩria wĩra 2015 ibati rĩa gũthondeka thagĩri twarĩgũraga ciringi 70, no ũmũthĩ ũrĩ ciringi 110. Haya, ithandũkũ twarĩgũraga ciringi 85, no ũmũthĩ nĩ 125. Ibati rĩa gũthondeka ngata nĩrĩo plain sheet twamĩgũraga ngĩambĩrĩria wĩra twamĩgũraga ciringi 95, no ũmũthĩ 170. Kilo ĩmwe nĩ ciringi 170. Rĩu ũkona thirikari no ĩgerie gũthondeka nĩgetha ĩrore ũhoro wa jua kali sectors tondũ nĩ hinyĩrĩrĩku nĩ ũndũ wa raw materials gũkorwo ciambatĩte thogora. Kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ya 22488 andũ nĩ maranjĩra ngũrie wĩra ũyũ wa jua kali nĩ ũkoragwo na kaingĩ mũndũ akĩhutania na mbeca hana harĩa mahinda maingĩ. Ũhotete atĩa kũhũthia ũhoro wĩgiĩ mũhoranĩrie wa kĩmbeca thĩinĩ wa kambuni yaku nĩgetha ũkorwo atĩ kwĩna safety kana ũgitĩri wa mbeca ciaku? Ũhoro wa mĩrĩhĩre na mĩhoranĩrie ya mbeca tũhũthagĩra bengi ya Equity nĩ ũndũ nĩyo ĩkoragwo ĩna raithi ũhoro wa mĩrĩhĩre na ũgakorwo ũkĩona transaction yaku yothe. Kũrĩa ngũraga raw materials ndĩhaga through Equity. Ngĩrĩhwo nĩ harĩ business number, mũndũ athiaga kwa business number ũgekĩra 247 no ĩgwĩtie account ũkamĩhe namba. Rĩu warĩkia kũrĩhwo nĩ ũkuona kĩrĩa warĩhwo kana kĩrĩa gĩothe ũkwendaga tondũ nĩ ũgũbwandirwo message no kamĩona no kona transaction yaku ũrĩa hana. Ũguo bengi ya Equity nĩ bengi njega mũno ũhoro wĩgiĩ mĩrĩhĩre na biacara ĩkoragwo itwaranaga wega mũno. Alright, kuma hau no nyende ũnjĩre hihi wandĩkĩte aruti a wĩra aigana na hihi ũroraga kĩ nĩgetha wandĩke mũndũ thĩinĩ wa kambuni ĩno yaku? Aruti arĩa ndĩna wakwa nĩ aruti 15. Mũno mũno nĩ njoyaga andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, kona mũndũ ũcio nĩ aremwo nĩ gĩthomo na nĩ ahinyĩrĩrĩka na njĩra nene mũno, nĩ aremwo nĩ gũthiĩ secondary, ngamuoya ngamũthomithia kothi ĩyo free, ngaikara nake ngamũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua o ngĩmũthomithagia. Na ngĩona angĩ nĩ mũkorwo matirĩ aciari nao ngoya ngathomithia. Tũkĩrĩte nginya kaunti ĩno tondũ ndĩna andũ a Kitale 4 arĩa ndambĩrĩire nao kwanza nĩ a Kitale, nacio mathomire free kũmateithia tondũ matirĩ aciari, ũrĩa tũgĩteithania nao wĩra. Na tũkĩrĩkia tondũ wa mahinda no nyende ũnjĩre ũhoro konainie na kothi cia moko. Thirikari nĩ ĩratwĩra ũhoro konainie na kothi cia moko, mathukuru ma TVET, anake aitũ makĩrwo matonye thĩinĩ wa mathukuru macio. Hihi kũringana nawe ta mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa industry ĩno kahinda kanene, ũrona atĩa industry ĩno ya kothi cia moko ĩna rũciũ kana ikaire atĩa, na hihi ũngĩtara mbeũ njĩthĩ na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Kũringana na ihinda rĩrĩa tũrathiĩ na mbere rĩ, nĩ ũndũ wa bũrũri ũrathiĩ ũkĩongererekaga andũ, ũguo kothi ya moko no ĩkorwo ĩ njega na nĩ gũkorwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ andũ. Nĩ gũkorwo ũrĩa andũ mathiaga makĩongererekaga noguo andũ maradimandi indo ici citũ. No ndĩma-encourage mathome kothi cia moko tondũ kothi ĩno nĩ ĩrĩhaga. Tondũ rĩu ũcio wandĩkĩtwo gũkũ thĩinĩ wa wiki ena mũcara wake na ũrĩa ũrĩhagwo mweri ena mũcara wake. Ũguo nĩ kothi njega na nĩ kothi ĩrĩhaga. Alright, na kĩamuthia no nyende ũrore kamera ĩno ũgeithie arata aku erĩ ona kana atatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ũmwe ngũgeithia customer wakwa mwena wa Nyahururu etagwo nyina Shiro wa Laikipia Hardware, na ũngĩ wa kerĩ ngũgeithia ũngĩ wĩ mwena wa Laikipia mwena wa Kinamba wĩtaga Ambassador Hardware, customer akwa mũno. Na wa gatatũ ngũgeithia mũtumia wakwa ũrĩa tũgĩteithanagia nake wĩra ũyũ etagwo Purity Njoroge. Asante sana mũthuri ti Njoroge nĩ tondũ wĩra waku mwega mũno ũrakĩruta gũkũ mwena ũyũ wa Subukia kĩanda sana na ũkinyĩrwo hau ũkinyĩire na ũgĩthondeke nyingĩ mũno makĩria. Asante sana. Mbere ngwĩciria nĩ waigua rũgano rwa mũthuri ũcio ũgwĩtwo Njoroge atwĩra ambĩtie arĩ mwandĩkwo
akigain experience kana akigĩa na ũgĩ, akioya ũgĩ ũcio akianjia kũrutithia wĩra, na mũthenya wa ũmũthĩ no aigua andĩkĩte mũndũ ũmwe, erĩ, atatũ, andũ 15. Nĩkĩo kĩnene kwĩima kũingĩ kũrĩa mũthuri ũcio wĩtagwo Njoroge akiumĩte, na nĩwakiona aragĩthondeka thagĩri, agathondeka gutters, na agathondeka indo ingĩ nyingĩ. Na otoguo wakiuga kana ũguo wakĩigua atarĩria nĩ atĩ na gĩthomithagia na kĩanini kũngĩbatara gũgĩthoma no ũkĩmuona nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa gĩthomo kuma kũrĩ mũthuri ti Njoroge, nawe nĩgetha wambĩrĩrie kaũndũ gekũhota gũcenjia mũtũrĩre waku. Aikari a gũkũ mwena wa Kiandasana matongoretwo nĩ mwanake wĩtagwo Moses Ngigi, nĩ mwandĩki witũ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM, ũndũ ũmwe na Nyox Wakata, mũruna wakwa thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi handũ-inĩ ha timu yakwa yothe ĩtongoretwo nĩ producer wakwa mũndũ gwĩtwo Wanja wa Ngũkũ, oro ũndũ ũmwe na cameraman wakwa gwĩtwo Sean. Asante sana kuma gũkũ mwena wa Kiandasana, nĩ ngatho cia mwanya. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte, ngwĩraga ndĩ mwonjire namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge, na nĩ wakĩigua na nĩ wakĩona rĩu maũndũ matigarĩire kwa Jua Kali, ona ndathiĩ gwĩthomithia gũthondekaga thagĩri. Nĩ ngatho.